Mwene hinya wothe na ningi witha muno nitugugucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa guturehe thiini wa nyumba yaku no gatutigithukania hamwe na mihango iria Ngai ithe bitu tungigeire nayo na waturirikania muthenya wa umuthi ni muthenya mwega wa guka thiini wa nyumba yaku o guka gugucokeria ngatho ni tondu wa maundu maria twigwatĩire moimĩte moko-inĩ maku nitugukwĩra nĩ wega Ngai ithe bitu ni tondu wa ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki ĩyo yothe ni utumenyereire oro umwe witu mihango ĩrĩa yothe tukoretwo twĩ nayo tugithie mabarabara-inĩ na twĩ mawĩra-inĩ maitu ona twĩ kũndũ gũtiganĩte ithe bitu Mwathani ni ũtũgitĩrĩte na ũgatũtongoria mbura nene ĩrĩa yurĩte bũrũri mũgima ona hakuhĩ thĩ ng'ima ithe bitu o mũthingu ndũrĩ ũrareka ithuĩ tũkuo nĩ maĩ nĩ ũratũrona thĩinĩ wa matelevisheni Ngai ithe bitu angĩ makuĩtwo nĩ maĩ ona indo cia Mwathani cigakuo nĩ maĩ no ithuĩ nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani tigũkorwo tũrĩ ega Mwathani Ngai ithe bitu no nĩ tha ciaku cikoretwo ci igũrũ ritũ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩgwatĩire moimĩte moko-inĩ maku na rĩu Ngai ithe bitu na tũgĩikara thĩ tũkĩigua mũgambo waku gĩũkena nĩgetha warie na maroho maitũ ona ũkena nĩgetha ũtũrathime ithuothe tũgĩgũtungatĩra ithuĩ twĩ haha mbere ithe bitu ĩtĩkĩro na ithuĩ gũtwamũra na gũtũtheria na nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra rĩkorwo rĩna mũtararĩko mwega ona nĩgetha ithuothe twĩgwatĩre irathimo ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe bitu na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani mũrĩega Mwathani arogocwo tũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa ibada ĩno ya ngwatanĩro theru na tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rekei ithuothe tũikare thĩ na nĩgetha tũhoe na ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we tuhe ũmũthĩ ricitũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o tũrĩ tũrĩa matwĩhagia na ndũgatware magĩrĩ-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagio ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitha ũtoĩ tharia meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna ona ningĩ tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o torĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ Amen. nĩ tũkũigua maathani marĩa 10 o torĩa mandĩkĩtwo nĩ ngũthoma maathani ma 10 na njĩra nguhĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ igua we Isiraeli Mwathani Ngai witũ no ũmwe enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua maathani macio mothe rekei tũrũgame ithuothe na nĩgetha tuge macigo iria twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa Nikea nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wacirwo nĩwe wa mũmwe wacirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa wacirwo na ti kũmbwo ombirwo nĩ mbĩgĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna
nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩcirwo mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rũĩkaire guoko-inĩ kũrĩa gwa Ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acithĩrame muona arĩa makuĩte, na ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũragĩra ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngĩtĩkia kanitha ũmwe wa Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngĩtĩkĩra atĩ nĩkũbatithio ũmwe kweheria mehia, ningĩ taire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũndũ na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga wathani, nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio ngai igatoria cira wa Ngai, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Tũrũgamĩte ũguo nĩ tũgũthomerwo injiri. Injiri ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka, mũrango wa 11, page 1183. Gospel according to St. Luke, chapter 11, verse 1 to 11. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ handũ hana akĩhoya Ngai-rĩ, arĩkia mũrutwo ũmwe wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũrute ona ithuĩ kũhoya Ngai, o ta ũrĩa Johana nake arutire arutwo ake. Nake akĩmera atĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya Ngai ugagai atĩrĩ, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, nĩ gũkorwo o na ithuĩ nĩ tuohagĩra o mũndũ ũrĩa wĩna thiirĩ na ithuĩ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na mũratawe, nake athiĩ gwake o ũtukũ gatagatĩ amwĩre atĩrĩ, mũrata wakwa, njohorera mĩgate ĩtatũ, nĩ gũkorwo ndĩ na mũrata wakwa ũkĩte ũgeni, na ndirĩ na irio cia kũmũhe. Nake ũcio arĩ nyũmba thĩinĩ amũcokerie amwĩre atĩrĩ, tiga kũndanga, rigi nĩ itirie, na rĩrĩ tũrĩ ũrĩrĩ hamwe na twana twakwa, ndihota gũkĩra ngũnengere. Ngũmwĩra atĩrĩ, ona atangĩũkĩra amũnengere nĩ ũndũ nĩ mũratawe, ĩndĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa aramũringĩrĩria mũno, nĩegũkĩra amũhe o kĩrĩa o kĩrĩa o iria imũbatairie. Na niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, hoyai na nĩ mũkaheo, maathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmaathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga nĩ ahingũragĩrwo. Na rĩrĩ, nĩ ũrĩkũ wanyu wĩ ithe wa mũndũ na mũrũ wake angĩmwĩtia mũgate
amuhe ihiga kana angĩmwĩtia kĩũngũyũ amuhe nyamũ ya thĩ handũ ha kĩũngũyũ. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ngai wakwa nyenengegaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ ngona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Okoragwo ndĩthiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ ngenagia maitho mũno na karoho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ihoya rĩa mũthenya tũkorana thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa mahoya karatathi namba 454. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kana mbere ya hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũtingĩhota gũikara mũtũrĩre wa gũkũgocithia ũtangĩkirĩrĩria gũtũtanahĩra na ũũgĩ waku mũingĩ hingo ciothe. Nĩ tũgegaga mũno nĩ ũndũ wa ũhoti waku mũnene na hinya wa wendo waku kũrĩ ithuĩ. Tiga kanitha ũthiũ waku Mwathani rĩrĩa tũragũcaria, ũtũhe ũgima na ũhonie mĩikaranĩrie itũ na ũtuohere mehia na ũtũtongorie ũtungata-inĩ witũ wothe nĩ ũndũ wa ũthamaki waku. Amen. Mwathani agocwo kanitha, rekei tũikare thĩ na nĩgetha tũigue kũgoca Mwathani. Kwaya ũkai mũgoce Mwathani. Ida
Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ngũria Samuel akorwo wĩ gũkũ. Hena mũthuri ũretwo Samuel, karibu nigetha mũtungatĩri akwamũkĩre. Na athuri a kanitha kindly mũheane bahasha cia tithe after this nigetha andũ marute gĩcunjĩ gĩa 10. Karibu. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkwĩrĩtwo atĩ Bwana Samueli nĩ tũgũkwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na no twende gũkũhe mweke nĩgetha ũgeithie Kristiano na nĩgetha ũmere kũrĩa ũkoragwo kana nĩ ũkwenda gũkĩamũkĩrwo. Okay, thengio mũno mũtungatĩri o hamwe na kĩama gĩa kanitha. Kĩndũ kĩrĩa nguga kĩa mbere nĩ kũmũgeithia ndĩmwĩthie inyuothe a Kristiano kanitha wa mũrĩega. Ndĩgũkena ngenete nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ njiguĩte kũringana na ũrĩa njikarĩte. Ndĩroka kanitha ngoka rĩmwe na rĩmwe, ũgakinya handũ atĩ ona ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũrenda kũũria, ona ũkĩenda kũũria nginya na mũthuri wa kanitha ndũngĩhota, tondũ ciũria nyingĩ ũkoragio ũrĩa nĩ waku na waku na ũrĩa nĩ waku tũtimũĩ. Rĩu ndĩrona ndikũhota gũikara ndĩ nja, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũnyitanire nĩ inyuĩ twĩ hamwe, njũke nyamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Angirikani gũkũ kanitha-inĩ ũyũ. Ngoretwo ndĩ Mũangirikana, no rĩu gwitũ nĩ kũndũ nĩ mwena wa Thĩka, kũndũ gwĩtwo parish cia Ithanga. No nĩ ngwenda gũkorwo ngĩnyitanĩra na Kristiano kanitha wa St John, nĩgetha tũhote gũtwarana twĩ ngurubu ĩmwe hamwe nao. Rĩu ndĩkĩo ndagĩũka haha njũrie nĩ mũkũnjamũkĩra. Thengiũ mũno Kristiano, asante sana. Thank you Bwana Samuel Maina. Nĩ twetĩkĩra ithuothe nĩ twamwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Asante kĩhũgũkena gũkũ na nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Just kneel. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa ndungata nĩ yaku Samuel Maina. Kuma mahinda marĩa Mwathani okire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha gũtungatĩre, nĩ onire nĩ wega Ngai Ithe witũ na arathugunda atĩ nĩ wega Ngai Ithe witũ etĩkĩrĩke ona nĩgetha amenyeke na nĩgetha ũtungata ũrĩa mwĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Etĩkĩra gũgũtungata makĩria ona akĩmenyagwo nĩ andũ ona ningĩ thĩinĩ wa ikundi-inĩ citiganĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St John's. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda kũmũhoera oro hamwe na family yake, na nĩgetha Ngai Ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo e hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St John's, Ithe witũ nĩ agũkorwo e ũteithio mũnene, na nĩgetha ũthamaki waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũthiĩ na mbere ũkĩararamaga, ona nĩgetha Ngai Ithe witũ ũtungata waku ũhote gũthiĩ na mbere Ithe witũ. Na rĩu ithuothe Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Na rĩu niĩ Reverend Samuel Kiviko, on behalf of Reverend Jane Njoroge, the vicar of this parish, nĩ ndakwamũkĩra Samuel Maina thĩinĩ wa parish ũyũ wa St John's Mwimuto, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Gogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai ĩni gũtirĩ tawe ĩni ngogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki Irohe nĩ tondũ wa gũtuongerera nĩ twagoca Ngai. Thank you. Mũthenya wa Sunday nĩ twacokirie bahasha cia extra mile, na ngĩkorwo ndwarĩ kuo kana ndweharĩirie hĩndĩ ĩyo, no mũthenya nĩ wĩharĩirie, nĩ ihinda rĩega tũkĩheo rwĩmbo nĩ kwaya wĩtĩkĩre kũrehe na nĩgetha mũtungatĩri ahoe nawe.
Wabire thĩno ndokĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe ũgĩ wothe ĩnĩ akũgocage ĩnĩ we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki wainamĩrĩra we nowe wiki mũnene waita ndakwambararia ĩnĩ na ndakũgoca rũrĩmĩ rwakwa rũrĩmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe kuma mũgoci ĩnĩ ciaku Baba ĩnĩ we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki wainamĩrĩra we nowe wiki mũnene waita ndakwambararia ĩnĩ na ndakũgoca ĩnĩ we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki wainamĩrĩra we nowe wiki mũnene waita ndakwambararia ĩnĩ na ndakũgoca. iheo iria mwathani ngai ithe witũ tũhete ithuothe ngai ithe witũ nĩ imwe cia iria ciumĩte ũthamaki-inĩ waku ona ningĩ ũgatũririkania mahinda mothe ngai ithe witũ nĩ gũtwĩhokerwo twĩhokeire na nĩgetha ngai ithe witũ na ithuĩ tũgatua matua ma kwamũrania irio tũhete cia gwĩtungatĩra na cia gũtungata thĩinĩ wa ũtungata-inĩ waku ngai ithe witũ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici o aya meturĩtie maru na arĩa marũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ ngai ithe witũ nĩ matuĩte matua ma gũthiĩ hamwe na mũbishopu witũ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South na nĩgetha ngai ithe witũ tũgwakĩre nyũmba ĩrĩa ngai ithe witũ ya cathedral ya diocese ĩno ĩrĩa ngai ithe witũ tũrĩ gũkũngũyagia na tũgagũkumia kuo ona ningĩ ngai ithe witũ ĩrĩkoragwo ĩkĩonereria kĩega kĩa andũ arĩa makwĩhokete ithe witũ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku o aya maturĩtie maru mwathani nĩo mahete indo cia gwaka nyũmba ĩyo gĩtĩkĩre mwathani ngai ithe witũ kwĩtũkĩra metungumanĩria mao onawe mwathani ngai ithe witũ wĩtĩkĩra gwĩtungumania ona ningĩ na nĩgetha ũkĩmarehere irathimo ciaku ona nĩgetha ngai ithe witũ magaciamũkĩra thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ yao thĩinĩ wa mabiacara-inĩ mao thĩinĩ wa kũrĩa monaga ũboco kĩrathimo gĩaku ngai nĩkĩo tũkũmahoera na nĩgetha makiumagara magĩthiĩ na magĩcoka ihiga rĩrĩa mũndũ agũrĩte ona kana kagoto kana kĩrĩa kĩngĩ mwathani ngai ithe witũ angĩgagũkaĩra ithe witũ ũgatuĩkĩra mwathani ngai ithe witũ kũmaigua ona ningĩ kũmahingĩria mathaithana maku ngai ona nĩgetha ngai ithe witũ magagũkumagia ithe witũ nĩ twagĩcirathimithia indo ici moko-inĩ maku ngai na nĩgetha ũciũkie na ũcitũma thĩinĩ wa ũtungata-inĩ waku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ngai ithe witũ na rĩa ngai mũriũ na rĩa ngai roho mũtheru ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno gĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yaku nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ tũkũrehe tithe o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma nĩ kenagia maitho mũno na karohuho no kagenagia ngoro yaku
Mwathani ndungata ici Mwathani ciĩtungumanĩtie thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao na makeuma maũndũ maingĩ mũno Ngai ithe witũ. Ngai ithe witũ makagĩa matua ma gũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ gũka gũkũrehera icunjĩ ciao cia 10. We nĩwe ũtwathĩte kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Mwathani, na ũgatũririkania atĩ nĩ wega tũkũrehere icunjĩ iria citũ ciothe cia 10, na ũgakiuga Mwathani Ngai ithe witũ twetĩkĩra gwĩka ũguo Mwathani nĩ ũrĩtũkũmagĩra cianangi. Ngai ithe witũ nĩ ũrĩtũhingũragĩra mĩrango na ndirisha ciaku cia matu-inĩ, nĩ ũrĩtũmaga maũndũ maitũ magacĩre, na nĩ ũrĩtũmaga Ngai ithe witũ guoko gwaku gũgakorwo kwĩ igũrũ ritũ. Noguo tũkũhoya na mũthenya wa ũmũthĩ aya maturĩtie maru mena wĩtĩkio na mokĩte na icunjĩ ciao Mwathani Ngai ithe witũ, makĩmenyaga atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũgwĩka maũndũ manene, na nĩgetha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kwĩgocithia nao, wĩtĩkĩra kũmarathima, wĩtĩkĩra kũmatungatĩra onao, ona wĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere ũkĩmekaga maũndũ manene Ngai ithe witũ magũkaĩra, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kwĩonania. Mwathani makiumagara na magĩthiĩ na magĩcoka, riũa rĩa wega waku Ngai rĩgakoragwo rĩ igũrũ rĩao, ũgamathiaga mbere na thutha Mwathani, kũrĩa thũ citangĩmahithũkĩra, ũgetĩkĩra Mwathani kũmekaga maũndũ manene, no ũgetĩkĩra Mwathani Ngai ithe witũ ona kũmatugaga na ũtugi waku wa maũndũ manene. Ngai rathima bamĩrĩ ciao, monekere ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gũtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathime, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathime, ndathima rĩngĩ. Birthday na anniversaries, angĩkorwo nĩ warĩ na birthday wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte, nĩ ihinda rĩega kana anniversary, na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Mwathani we ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ andũ aku, na matukũ marĩa Mwathani ũtũheaga Mwathani nĩwe Ngai ithe witũ ũkoragwo ugĩte atĩ nĩ tũrĩkinyia matukũ marĩa Ngai ithe witũ ugĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ona tũkĩrĩrĩrie mo Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩ tũkwendete na tũgagũtungatĩra. Ndungata ici ciaku Mwathani maturĩtie maru mbere yaku, nĩ kũmenya atĩ Ngai ithe witũ we nĩ ũramakinyiria mĩaka ĩrĩa Ngai ithe witũ ũmahete, na rĩu tondũ nĩ mambĩrĩirie mwaka ũngĩ mwerũ, ithe witũ nĩ tũgũcokeria ngatho mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo yothe ũmahete. Ngai ithe witũ nĩ magereire maũndũ matiganĩte, ona makagerera mĩambato na mĩikũrũko ithe witũ, no Ngai ithe witũ ũgathiĩ na mbere ũkĩmaririkanagia nĩ ũmendete, na nĩkĩo Ngai ithe witũ matingĩtĩra gũka gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ mataũkĩtwo atĩ ona hau wamakinyia, hau makinyĩtie nĩ guoko gwaku gũkoretwo kwĩ igũrũ rĩao. Nĩ aingĩ maciaranĩirwo nao no nĩ makuĩte, nĩ aingĩ maciaranĩirwo nao no mena moritũ ma mĩtũrĩre, no aya Ngai ithe witũ nĩ mokire thĩinĩ wa nyũmba yaku gũkwĩra nĩ wega. Gĩtĩkĩra Mwathani kũmahe mwaka wa kĩrathimo. Ndamahoera Ngai ithe witũ mwaka ũrĩa wamahe ũkorwo wĩ mwaka wa irathimo nyingĩ, ũkorwo wĩ mwaka megũkorwo mena bũthi mũingĩ, ũkorwo wĩ mwaka megũkuona Ngai ithe witũ ũkĩmatungatĩra, ona ningĩ ũkĩmeka maũndũ manene, nao matigatĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku gũka gũkwĩra nĩ wega ithe witũ. Na rĩu nĩ ndamarathimĩra mwaka mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you.
Mwathani agocwo kanitha nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ngũria church warden oke atũnyite ũgeni na acoke atwĩre kana ũmũthĩ nĩ tũroima ndagĩka 5 nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria ũhoro wa Sunday. Thank you. Mũrĩega Kristiano, nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria heho na mbura na muoka nĩgetha tũnyitanĩre handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri Jini na mũtungatĩri Samuel ũrĩa twĩ nake ndagĩka ĩno. Nĩ ndamũnyita ũgeni service-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ rũciinĩ rũrũ rwega. Njuge mũtungatĩri ũmũthĩ egũthia nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wa extra mile. Ũmũthĩ nĩguo kuma na climax, koguo nĩkuo arokire na tũtigĩra mũtungatĩri Samuel ũrĩa ũratũtungata. Mũtungatĩri Samuel, karibu sana katika hii nyumba ya St. John's. Ndarĩkia kũgweta ũguo nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ nĩ twagweteirwo nĩ mũtungatĩri Sunday. Nĩ ekwenda quotations kana nĩ ekwenda ũhoro ũcio wa petitioning ĩrĩa ya kũrĩa church hall. Quotations ndonete yũkĩte mwetu na araugĩte angĩkorwo hatirĩ ingĩ igũka hihi wiki ĩno ĩgĩthira ekũhũthĩra ĩyo ĩmwe. Koguo angĩkorwo nĩ wandĩkĩte yaku kana nĩ ũĩ mũndũ wandĩkĩte, kindly nĩ yũke nĩgetha ahingũranĩrie i hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na karũgendo kau ga kuma nja nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa twĩ naguo mweri 12 Novemba, na rĩu ũhoro ũcio githĩ ti wa kiumia. Koguo mũthĩ nĩguo tũgũthiĩ gũ-conclude kana nĩguo tũgũthiĩ kũrĩkĩrĩria mĩbango ĩrĩa ozone ĩkoretwo nayo nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa Sunday. Koguo ngwendaga mũtungatĩri Samuel ũngĩnjĩtĩkĩria no tũhe Akristiano ndagĩka 10 peke yake makonclude ũhoro ũcio. Tumaga nja ya kanitha tugathiĩ reke tuge strategic points iria tũikaraga. Koguo ngũmũthaitha ndakwa ndagĩka ĩno kindly rekei tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie maũndũ mau ma Sunday, na ndĩna wĩtĩkio wa ma na ti itherũ Sunday nĩ gũgakorwo na ũhotani. Asanteni.
mweri uyu iratwira we should own the call to build God's house. So ithuothe turenda kuona kirathimo ugiaka nyumba ya Ngai na Ngai nieguturathima na twike wega. So may the Lord bless. Ndenda gwitikia wi mwega thiini wa Ngai. Ndenda gukuririkania uhoro wa mweri 12 mweri uyu wa November riria turoka ithuothe ni undu wa annex ino iria turaka nyumba njega ya ciana ya kuhoera na maobici na boardrooms, na no twina uhoro wa gwikira ho the computer college ni undu wa youth, na ni turenda ithuothe tungane nigetha muthenya ucio ugakorwo very successful. The theme ya mweri uyu iratwira we should own the call to build God's house. So ithuothe turenda kuona kirathimo ugiaka nyumba ya Ngai na Ngai nieguturathima na twike wega. So may the Lord bless. Ndenda gwitikia wi mwega thiini wa Ngai. Ndenda gukuririkania uhoro wa mweri 12 mweri uyu wa November riria turoka ithuothe ni undu wa annex ino iria turaka nyumba njega ya ciana ya kuhoera na maobici na boardrooms, na no twina uhoro wa gwikira ho the computer college ni undu wa youth, na ni turenda ithuothe tungane nigetha muthenya ucio ugakorwo very successful. The theme ya mweri uyu iratwira we should own the call to build God's house. So ithuothe turenda kuona kirathimo ugiaka nyumba ya Ngai na Ngai nieguturathima na twike wega. So may the Lord bless. Ndenda gwitikia wi mwega thiini wa Ngai. Ndenda gukuririkania uhoro wa mweri 12 mweri uyu wa November riria turoka ithuothe ni undu wa annex ino iria turaka nyumba njega ya ciana ya kuhoera na maobici na boardrooms, na no twina uhoro wa gwikira ho the computer college ni undu wa youth, na ni turenda ithuothe tungane nigetha muthenya ucio ugakorwo very successful. The theme ya mweri uyu iratwira we should own the call to build God's house. So ithuothe turenda kuona kirathimo ugiaka nyumba ya Ngai na Ngai nieguturathima na twike wega. So may the Lord bless. Ndenda gwitikia wi mwega thiini wa Ngai. Ndenda gukuririkania uhoro wa mweri 12 mweri uyu wa November riria turoka ithuothe ni undu wa annex ino iria turaka nyumba njega ya ciana ya kuhoera na maobici na boardrooms, na no twina uhoro wa gwikira ho the computer college ni undu wa youth, na ni turenda ithuothe tungane nigetha muthenya ucio ugakorwo very successful. The theme ya mweri uyu iratwira we should own the call to build God's house. So ithuothe turenda kuona kirathimo ugiaka nyumba ya Ngai na Ngai nieguturathima na twike wega. So may the Lord bless. Ndenda gwitikia wi mwega thiini wa Ngai. Ndenda gukuririkania uhoro wa mweri 12 mweri uyu wa November riria turoka ithuothe ni undu wa annex ino iria turaka nyumba njega ya ciana ya kuhoera na maobici na boardrooms, na no twina uhoro wa gwikira ho the computer college ni undu wa youth, na ni turenda ithuothe tungane nigetha muthenya ucio ugakorwo very successful. The theme ya mweri uyu iratwira we should own the call to build God's house. So ithuothe turenda kuona kirathimo ugiaka nyumba ya Ngai na Ngai nieguturathima na twike wega. So may the Lord bless. Ndenda gwitikia wi mwega thiini wa Ngai. Ndenda gukuririkania uhoro wa mweri 12 mweri uyu wa November riria turoka ithuothe ni undu wa annex ino
iria turaka nyumba njega ya ciana ya kuhoera na maobici na boardrooms, na no twina uhoro wa gwikira ho the computer college yundu wa youth, na ni turenda ithuothe tungane nigetha muthenya ucio ugakorwo very successful. The theme ya mweri uyu iratwira we should own the call to build God's house. So ithuothe turenda kuona kirathimo tugiaka nyumba ya Ngai na Ngai ni aguturathima na twike wega. So may the Lord bless. Ndenda gwitikia wi mwega thiini wa Ngai. Ndenda gukuririkania uhoro wa mweri 12 mweri uyu wa Novemba riria turoka ithuothe ni undu wa annex ino iria turaka nyumba njega ya ciana ya kuhoera na maobici na boardrooms, na no twina uhoro wa gwikira ho the computer college ni undu wa youth, na ni turenda ithuothe tungane nigetha muthenya ucio ugakorwo very successful. The theme ya mweri uyu iratwira we should own the call to build God's house. So ithuothe turenda kuona kirathimo tugiaka nyumba ya Ngai na Ngai ni aguturathima na twike wega. So may the Lord bless. Horo wa mweri 12 mweri uyu wa Novemba riria turoka ithuothe ni undu wa annex ino iria turaka nyumba njega ni wa magegania Ngai ucio munene ni akumagio ni araika hamwe na serafi tumuturire ndu Ngai ucio we wa magegania ni wa magegania Ngai ucio munene ni akumagio ni araika manase nina baki tumuturire tu Ngai ucio wa magegania mwega thiini wa Ngai. Ndenda gukuririkania uhoro wa mweri 12 mweri uyu wa Novemba riria turoka ithuothe ni undu wa annex ino iria turaka nyumba njega ya ciana ya kuhoera na maobici na boardrooms, na no twina uhoro wa gwikira ho the computer college ni undu wa youth, na ni turenda ithuothe tungane nigetha muthenya ucio ugakorwo very successful. The theme ya mweri uyu iratwira we should own the call to build God's house. So ithuothe turenda kuona kirathimo tugiaka nyumba ya Ngai na Ngai ni aguturathima na twike wega. So may the Lord bless. Mwathani agocwo. Ndirona ta twacoka ithuothe na ni mahinda mega tuigue notices iria turi nacio muthenya wa umuthi. Services cihana ta ũ 1 hour with God ni gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini. Senior citizen magathoma Wednesday thaa 3,
Mothers Union tugakorwo na ngwatanĩro kwa Mary Wainaina kũrĩa Gĩtuamba mũthenya wa Wednesday thaa 8 Gĩtuamba kwa Mary wa Boy Wainaina thaa 8 na chairlady nĩ aratũria please tũtigwo thutha wa service. Kĩbatithio no tũraririkana nĩ mweri 25 December mwaka ũyũ tũrĩ, akorwo nduete form no tũthi na mbere kuoya kuma kwĩ ng'ang'a. Turamenyithio nĩ gũkorwo na Holy Communion ciria ciheanagwo senior citizens arĩa maheanagĩrwo mĩciĩ-inĩ, na gũgũkorwo gũgĩthio to Njatha-inĩ na Gathangari tugakorwo kuo Tuesday. Senior citizen makaherwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 nginya thaa 4 na thutha ũcio mũtungatĩri acoke athiĩ Gĩtuamba na Rũriĩ. Nĩ ngũcokera Holy Communion cia mĩciĩ arĩa maheagĩrwo mĩciĩ cihana ta ũũ: Njatha-inĩ na Gathangari mũthenya wa Tuesday ĩno tũrorete, senior citizen gũkũ kanitha-inĩ Wednesday thaa 3 nginya thaa 4 na thutha ũcio o mũthenya ũcio wa Wednesday Gĩtuamba na Rũriĩ kwambĩrĩria thaa 4 gũthiĩ na mbere. Nĩ tũraririkanio strategic plan nĩ kalonchwo mũthenya wa Sunday mweri 12 ũtũrĩ 2023 thĩinĩ wa Kikuyu service. Children's Department nĩ maratũririkania nĩ gũgakorwo na VBS Vocational Bible School mweri 13 nginya mweri 18 ũyũ wa November thaa 2 nginya thaa 7. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200. Nacio ciana iria cirendwo cigathoma nĩ mĩaka 3, arĩa mena mĩaka 3 gũthiĩ mĩaka 15 na magakorwo magĩthomera kũrĩa Church Hall mweri 13 nginya mweri 18. Kwĩyandĩkithia nĩ 200. Evangelist Mary Kĩbara hamwe na family yake nĩ matwĩtĩire ithuothe graduation ceremony ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 24 ũyũ wa November kũrĩa St. Timothy Divinity College Kagira kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na thutha ũcio magatwĩtĩra cai kũrĩa ACK Trinity Muthwa Church kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ tũraririkanio nĩ gũkorwo na kũrua kwa tũhĩ kũrĩa Gacio Junior Academy. Tũraririkanio nĩ kama Kabete Archdeaconry marĩ na ũhoro ũcio wa kũruithia tũmwana kũrĩa Gacio Junior Academy. Date ya kũingĩra nĩ mweri 14 ũyũ wa November kwambĩrĩria thaa 7. Naguo graduation nĩ Friday mweri 24 kwambĩrĩria thaa 3. Marĩhi nĩ 9,500 na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200. Diocese of Mount Kenya South, the Bishop na Retirement Committee nĩ twĩtĩire ithuothe Thanksgiving service ya retirement ya Reverend Gamano Kaburu ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 17 wa December kũrĩa ACK St. Philip's and Mary Magdalene Kihara Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ithuothe nĩ twĩtĩirwo retirement ĩyo. Nayo Mothers Union nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgũkorwo na girls counseling program ĩrĩa ĩgakorwo kuo kũrĩa Mother Church Kabete. Mũthenya wa kũreport nĩ mweri 20 wa November kwambĩrĩria thaa 8. Mũthenya wa graduation nĩ Friday ya mweri 24 November thaa 3 na marĩhi nĩ ciringi 200 na kwĩyandĩkithia na kũrĩha nĩ tondũ wa gũikara ihinda rĩu nĩ 5,000. Ciothe igoka 5,000 na 200. Ĩyo nĩ girls counseling program ĩrĩa organizetwo nĩ Mothers Union Kabete Archdeaconry na ĩgakorwo ACK Bishop Kariuki Academy. Ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio makĩria no wone Joyce Thairũ ũrĩa arĩwe Mothers Union Chair Lady wa gũkũ. Notice to all members Kabuga Sacco. Members a Kabuga Sacco nĩ harĩ na notice yanyu haha. Nĩ mwĩtĩirwo mũthenya wa gũthomithio ũrĩa ũgakorwo kuo Saturday 11th November kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6. Gĩthomo kĩu gĩgakorwo kũrĩa ACK Church Hall Mwĩmuto. Members arĩa mangĩenda kũingĩra sacco ĩyo nĩ maranyitwo geni
na mũkorio kindly mũkaiga mathaa. Thank you in advance. Handũ-inĩ ha group ĩyo nĩ chairperson Irene Waithera. Ĩyo nĩ Kibuga Sacco members nĩo maramenyithio education day. Cynthia na James, Cynthia Wambui Kamau na James Komo Gĩcohi nĩ matwĩtĩire ũhiki wao ũrĩa ũgakorwo kuo Saturday mweri 18 November 2023 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Reception kana cai ũgakorwo kũrĩa Bishop Muturi Gardens, ACK Emmanuel Kiviko thaa 8. Ciana icio mathomaga Gĩthũngũ, arĩa mangĩkorwo matamoĩ, o erĩ nĩ aitũ na mathomaga Gĩthũngũ na nĩ a praise and worship. Koguo tũngĩmanyitĩrĩra na tũnyitanĩre nao mũthenya ũcio nĩ magakena. Thank you na Ngai amũrathime. Ndarũgama haha kwanĩrĩra ũhiki ũcio wa mwanake ũgwĩtwo Mr. James Komu Gĩcohi na nĩ mwana wa Henry Gĩcohi, makĩnyitithanio na mũirĩtu ũgwĩtwo Miss Cynthia Wambui Kamau na nĩ mwana wa Charles Kamau Gĩthii. Waya gũkorwo wĩ hau na wĩna kĩhoto gĩa kũrũgamia ũhiki ũyũ nĩ ihinda rĩa kuge. Ĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩgiria kĩa ũhiki ũyũ nyitithanio nĩ ihinda rĩa kuge. Na rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ, na ĩkorwo hatirĩ, ũhiki ũcio nĩ ũgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ wa St. John's Mwĩmuto Juma ya mweri 18 mweri ũyũ tũrĩ mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ thaa 4. Thank you. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ ngwĩta praise and worship metĩkĩre moke matũtongorie na praises tũnogoke. Na korwo hana ta niĩ itainĩte na itapraisĩte ndigua atangũkĩte kanitha, koguo nĩ tũrũgame kanitha tũinithio nyĩmbo cigana ũna tũkĩharagĩrĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Praise and worship, karibu. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, kwĩirathimo nyũmba-inĩ ya Baba, kwĩirathimo nyũmba-inĩ ya Baba, kwĩirathimo nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩkũgoca nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩkũgoca nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩkũgoca nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario, ũnenehio Ngai wa ngai ciothe, ũnenehio, ũnenehio Ngai wa ngai ciothe, ũnenehio, twakũgoca Ngai wa ngai ciothe,
ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhoti ũtendete kwendwo, onawe nĩwendete kwendwo, ona niĩ nĩnyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩũkĩ ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia, ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia, twĩna mũrata ũtahana tarĩake, Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nawe mũtũhoe, geithia mũndũ ũmwĩre nĩmwendete, woe moko na igũrũ tũgoce Jesũ, geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩmwendete, woe moko na igũrũ tũgoce Jesũ, rĩu tũtĩraga rĩngĩ ũmwarĩria kaigĩma, nĩtũrĩkanĩre nake, tondũ nĩguo endaga, geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ tũgoce Jesũ, geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩmwendete, woe moko na igũrũ tũgoce Jesũ, o mũthenya tũrareta cia mũtino kana kĩ, tũkĩmakio nĩ ũrirũ, ithe to tũmwĩre we, geithia mũndũ ũmwĩre nĩmwendete, woe moko na igũrũ tũgoce Jesũ, geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩmwendete, woe moko na igũrũ tũgoce Jesũ, mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa, ũkane enda na woka nĩngũkena ũka ngoro, awoka nĩngũkena ũka ngoro, awoka nĩngũkena ũka ngoro yakwa, ũka ũnjathime, awoka nĩngũgoca ũka ngoro, awoka nĩngũgoca ũka ngoro, awoka nĩngũgoca ũka ngoro yakwa, ũka ũnjathime, mũrũthi wa Juda ũka ngoro, haleluya, mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa, ũka ũnjathime. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu, moyoni mwa Bwana, asante sana Yesu, asante sana Yesu, haleluya, asante sana Yesu, moyoni, oh, asante sana Yesu, asante sana Baba, asante sana Yesu, moyoni mwangu Baba, asante sana asante Baba, asante sana Yesu, niwega ngai, niwega niwega ngai ngoro-inĩ yakwa, Baba, niwega Mwathani, tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku gũka gũkwĩra nĩ wega.
Gũka gũgũtambũra atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũtũrĩtie mũtũrĩre ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa watũrehire. Gũka Ngai ithe witũ na nĩgetha Mwathani tũrehe iheo na tũtege iheo thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Tũkire Mwathani Ngai ithe witũ na nĩgetha tũigue mũgambo waku ithe witũ. Nĩ tondũ nĩ twanaigua mĩgambo mĩingĩ ya andũ, no Ngai ithe witũ ya andũ gũtirĩ kũndũ ĩrĩ yatũtwara. Ngai ithe witũ mũgambo waku Mwathani nĩguo ũkaga na ũgatũrehera kĩrathimo. Mũgambo waku Ngai nĩguo ũkaga Mwathani na nĩgetha tũkaigua ngoro citũ ciaiyũrwo nĩ thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Angĩ itũ Mwathani Ngai ithe witũ twĩngĩrire tũtitigĩte mĩrigo mĩritũ. Ĩtĩkĩra Mwathani tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, tume Mwathani ũtwaũrĩte mĩrigo ya bamĩrĩ citũ, mĩrigo ya biacara citũ, twarũthĩrĩrie ikonomi Mwathani Ngai ithe witũ ya bũrũri ũyũ witũ. Angĩ nĩ mahingĩte mabiacara marambĩrĩirie, angĩ Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ magĩte kĩĩrĩgĩrĩro, no Ngai ithe witũ mwene hinya wothe kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku we nĩ ũtũmagĩrĩria no ũgatwĩkĩra hinya. Gĩũke na nĩgetha ũtwĩkĩre hinya rĩu Mwathani, na nĩgetha ũtũririkanie wendo waku ithe witũ. Meciria maitũ twamaigana kũrĩ we, Saitani ũrĩa wagĩthagathaga rĩu ndangĩona mweke gũtũcokia mĩciĩ-inĩ itũ, gũtũririkania kĩrĩa tũtigire. Rangĩra mĩciĩ itũ Mwathani ũrĩa tũmĩtigire, na nĩgetha twacoka Mwathani Ngai ithe witũ tũgũcoka tũrathimĩtwo nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Geithia ũcio mũriganĩtie nake mwĩre nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri Samueli Kĩviko. Warĩkia gwĩka ũguo ũcoke ũikare thĩ. Thengio nĩ tondũ wa gwĩka ũguo, tondũ nĩ ningĩ akĩmũgeithia inyuothe ndutĩtie harĩa mũico, no nĩ weka ũguo on my behalf. Toguo ndaiga njĩtagwo Samueli Kĩviko, ndungataga ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ atharire ndĩ mwanake mũnyinyi na agĩcoka akĩnjĩta thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wake. Ti atĩ nĩgetha ndĩyonithanie kũrĩ andũ, no nĩgetha ngĩe na ihinda rĩa gũthiĩ bũrũri wothe na thĩ yothe kũhunjia ũhoro wake mwega. Mwathani arogocwo. Gwitũ nĩ itũra rĩa Kĩviko kĩa o kũu kũrĩa Wangigĩ, na kũrĩa mũtungatĩri wanyu aratungataga mĩaka ĩigana ũna mĩthiru, na rakĩnjĩũria njĩtĩkĩra gũka, na ndĩroimire Mĩrũ tondũ kũu nĩkuo tũtungataga kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa Mwathani atũhete ũtungata thĩinĩ wa diocese ya Mĩrũ parish ũgwĩtwo Rare na dinarĩ ĩgwĩtwo Rare. Na andũ acio nĩ ndĩramerĩte nĩ ngũka na marahe ngeithi. nĩ mwaciamũkĩra? Thank you. Nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa tũthomeirwo wega, na nĩ tũthomeirwo injiri ya mũtheru Luka mũrango wa 11 kuma mũhari wa 1 nginya 11, na twathomerwo wega ciugo icio njega mũno cia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Na kiugo kĩa Ngai gĩkĩambĩrĩria hau kĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthenya ũmwe Jesũ arĩ handũ akĩhoya. Rĩrĩa arĩkirie kũhoya, mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana arutire arutwo ake. Mwathani arogocwo. Kei njokere rĩngĩ. Na rĩrĩ mũthenya ũmwe Jesũ arĩ handũ akĩhoya, na rĩrĩa arĩkirie kũhoya, mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana arutire arutwo ake. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũ concentrate ũmũthĩ na ciugo icio cia arutwo ake, iria mũrutwo ũcio augire erire Jesũ atĩ Mwathani, tũrute kũhoya. Bwana asifiwe. Ĩra Mwathani tũrute kũhoya. Gweta ciugo icio nĩ wĩna hinya, tũrute kũhoya. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga, tũtingĩikara tũtarĩ andũ mekũhoya na andũ mekũrikĩra thĩinĩ wa mahoya. Mwathani Jesũ arogocwo. Tũtingĩhota gũtũra tũikarĩte oro ũguo tũgĩkaga maũndũ maitũ ta andũ a kawaida, no Mwathani atwĩtĩte
thĩinĩ wa wĩta ũrĩa atwĩtire, agĩtwĩra na agatũririkania mahinda maingĩ atĩ tũkorwo andũ me kũhoya na me kũmũhoya mahinda-inĩ me mothe. Mwathani arogocwo. Mwathani aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũkwenda gũtuĩka akristiano mena hinya wa mũtũrĩre na ũkristiano witũ wĩkĩrwo hinya, no nginyagia tũingĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mahoya. Ugai ameni. Angĩkorwo nĩ tũkwenda gũtũra mũtũrĩre mwega na mũtũrĩre wĩna thayũ na mũtũrĩre wĩna kĩĩrĩgĩrĩro, no nginyagia tũingĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mahoya. Nĩ tondũ mahoya nĩ macenjagia maũndũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Mahoya nĩ magarũraga maũndũ mararĩ megũka gũkũnina. Mahoya magacenjia ũgatũra muoyo nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Saitani ndatwendagĩra maũndũ mega, na Saitani ndendagĩra biacara ĩyo yaku wega. Saitani ndendagĩra mũciĩ ũcio waku maũndũ mega. Saitani endaga tũharagane. O ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana atĩ Saitani wĩra wake nĩ kũnũha, kũũraga na gwĩka atĩa, na kũiya. Mwathani arogocwo. No Mwathani hau kĩenda agatwĩra atĩ okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na nĩgetha tũgĩe na guokona. Bwana Yesu asifiwe. Reke ndĩmũririkanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ Saitani ndagwĩtigĩrĩte we nĩ tondũ we wĩ mũkristiano, na tondũ we nĩ wabatithirio na ũkĩrehwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ũgĩcoka ũkĩigĩrĩrwo moko. Saitani ndagwĩtigĩrĩte. Rũciũ mũriganĩtie nake. Saitani ndagwĩtigĩrĩte. No etigĩrĩte mũndũ mũkristiano we mahoya. Bwana asifiwe. The devil is not afraid of you because you are a Christian. He is afraid of you because you are a praying Christian. Agwĩtigĩrĩte tondũ wĩ mũkristiano wa mahoya. Na no wega tũgĩe na ihinda rĩa kũmenya aciari arĩa twĩnao kana ithuĩ tũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ, Mwathani atũmbire na agĩtũiga thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa nĩgetha tũkamũrongoragia hingo ciothe. Tũkamũrongoragia na manati itherũ na tũkaragia hamwe nake na nĩgetha tũgatuma ndũgũ mahinda-inĩ me mothe. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kũhotana mbara cia mũtũrĩre, no nginyagia tũrikĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ wa mahoya. Bwana asifiwe. If you want to win every battle of your life, you must be prayerful Christian. If you want to thwart the plans of the evil one, angĩkorwo nĩ ũrenda kũharagania mĩbango ya ũrĩa mũũru, no nginyagia ũkorwo wĩ mũkristiano wa mahoya. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ aratũririkania no nginyagia tũkorwo tũrĩ akristiano wa mahoya. Ndiũĩ wĩrĩgĩte kwĩhinga rĩ ũhoe, ũhoere famĩlĩ yaku. Ndiũĩ wĩrĩgĩte kwĩhinga rĩ kana kwĩyuma. Nĩ kwĩhinga to kwĩhinga irio, no nĩ kwĩyuma gĩkeno, kĩndũ kĩrĩa gĩkũheaga gĩkeno. Ũkĩra Mwathani, Mwathani ndaririkana ũndũ ũyũ, ĩtĩkĩra kũririkana na wĩtĩkĩra kũingĩrĩra. Lord intervene thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa, nĩ tondũ niĩ nĩ menyete ndingĩhota, no we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku. Mwathani Jesũ arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ahoyaga makĩrĩ na arutwo ake, na mena arutwo ake, arutwo a Jesũ nĩ mamenyirie atĩrĩrĩ atĩ hena ngũrani ya mahoya mao na mahoya marĩa Jesũ ahoyaga. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Jesũ ahoya, ciama na morirũ cigeka atĩa? Maũndũ manene makahanĩka. Andũ arĩa marĩ atumumu makona. Mũndũ ũtathiaga na magũrũ make agatuĩka wa gũthiĩ. Mũndũ warĩ na mũrimũ wa maũndũ matiganĩte agatuĩka wa kũhona. Mwathani arogocwo. Great things really happened. No arutwo a Jesũ marora ũguo mĩtũrĩre yao,
ona mahoya na tondu maturaga na Jesu ni monire there was a very big difference, and that is why monire ni wega ati morie Jesu itikira guturuta gwika atia. No wega uririkane your weak point ni ati oci uguo tangihota gwika. Era Mwathani muririkanie, Lord, I cannot be able to do this. Mwathani thomithia itikira gutwika mwarimu thiini wa muturire wakwa, itikira guikarira giti thiini wa mucii uyu wakwa, itikira guikarira giti thiini wa wira-ini uyu wakwa. Mwathani itikira guka na nigetha warie hamwe nanie, na nigetha wike kuringana na wendo wakwa, nake Ngai agetikira gwika uguo. Mwathani Jesu arogocwo. No wega to recognize where we need God, nake Ngai we mwenyewe agetikira guka na agetikira gwika kuringana na uria twahoya. Rekei tuhurire Jesu ruhi. Nikwenda kumuririkania maundu matiganite megie itugita ciganona iria Mwathani araturirikania muthenya wa umuthi cia mahoya. Gituge kia mbere ni gituge gia gucokagiria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Era mucio muriganitie nake cokagiria Ngai ngatho hindi ciothe. To hindi ria wona maundu mega, no ne hingo ya hingo ciothe. Mwathani arogocwo. Mwane tucokagiria Ngai ngatho hindi ria maundu magacirite, hindi ria maundu mega muno. Hindi yo niguo turona ihinda ria guka kwira Ngai ni wega. No na hindi ria maundu marituhite, ni tondu muturire ni urituhaga. Gutire mundu utari warituhirwo na gutire mundu utaiguite thiini wa muturire-ini wake ati ni murituhire, but the Lord will be able to intervene. Ona hindi ria urituhirwo guo, itikira kwira Ngai ni wega, itikira gukaga thiini wa nyumba ya Ngai, ugoka ugaturia maru haha kera Ngai, Mwathani ona okorwo nduhingeirie, ona okorwo ndwikite uria ndiratanya, Mwathani ni njui no gwika, na nikio ndoka gukwira ni wega thiini wa nyumba yaku. Mwathani Jesu arogocwo. Thiini wa ibuku ria Thesalonike wa mbere murango wa 5 verse 16 and 18, kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, cokagiriai Ngai ngatho thiini wa maundu-ini manyu mothe, for this is God's will for you in Christ Jesus. Ikaragai mukenete thiini wa Mwathani Jesu, ororenge ngumwira na inyuĩ kenai. Rekei gukirĩrĩria kanyu kumenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ maundu matare mono, maundu tare maiguo, maundu matare mecirio emo. Oye macio nĩ mongaya tuigeire atheru, nĩ mongaya tuigeire atheru, Ngaya tuigeire atheru ke maundu mata mutiraina, maundu matare maiguo, Maundu matare mecirio nemo, eni macio nĩ mongaya theru, nĩ mongaya, nĩ mongaya tuigeire atheru. Mwathani Jesu arogocwo. Rekei tuhurire Jesu ruhi. Twetikira gucokeria Mwathani ngatho. Mwathani ni arĩtĩkagĩra guturirikana thiini wa maundu-ini maitu mothe. Gucokia ngatho ri ikoragwo safi ya kuhingura murango uria Mwathani uria turenda ithuĩ Mwathani atuhingurire. Mwathani arogocwo. Na hindi ria tuguka thiini wa nyumba ya Ngai, no wega turirikanagia ati ona mahinda maria mothe tugutura ni wega ukoragwo wina cabi ya gukaga kwira Ngai, Mwathani ni wega, ni undeirie wega, ni unduirie wega, ni uete matuko maya, ni unjikiire maundu maya, ukera Ngai ni wega. Hindi ria twacokeria Ngai ngatho ni tuhutagia ngoro ya Ngai.
Mwathani Jesu arogocwo. Twacokeria Ngai ngatho nĩ tũhutagia ngoro ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, gĩtugĩ gĩkĩ gĩa kerĩ Mwathani aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twetĩkĩra gũtuĩka Kristiano mekũrikĩra thĩinĩ wa mahoya. Tũhoyage mahoya marĩa tũrahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tero ũcio mũriganĩtie nake, hoyaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ndatwĩrĩte atĩ tũhoyage na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũndũ. Mwathani arogocwo. But we pray in the name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 14 mũhari wa 13 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, that you ask anything in my name and I will do it. Mwathani ndatwĩrĩte in somebody else's name, but in the name of Jesus Christ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩrĩ nĩho harĩa. Na rĩrĩ ũndũ wothe ũrĩa mũkahoyaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩngawĩka nĩgetha agocithagio thĩinĩ wa mũriũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩrĩo rĩkoragwo na hinya gũkĩra marĩĩtwa mothe ma gũkũ thĩ. Rĩĩtwa rĩu irĩma ona cingĩneneha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ cirĩtuĩkaga cia kũharaganio twagweta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani arogocwo. Rĩĩtwa rĩaku Jesu nĩ rĩĩtwa nĩrĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe tũine. Nĩrĩnene gũkĩra rĩĩtwa tũine. Nĩrĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Nĩrĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe rĩĩtwa. No wega tũkĩhoya tũkagwetaga rĩĩtwa rĩu rĩa Jesu nĩ tondũ rĩgwetagwo maũndũ manene makahanĩka. Rĩkagwetwo maũndũ ma ũtugi makahanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ ya andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie nake, ririkanaga kũgweta rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mahoya-inĩ maku. Ũcoke ũhũrĩre Jesu rũhĩ. Ndocio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, gĩtugĩ gĩkĩ kĩa gatatũ nĩ gĩtugĩ kĩa wĩtĩkio. Wĩtĩkio thĩinĩ wa mahoya, faith in prayer. Rĩmwe twanahoya no na wahoya ũguo ũrona nduma. Mũthuri ũyũ wakwa nĩ akacenjia. No ũrona kĩ? Maũndũ no mekwagĩra. Warora biathara ona ũkĩhoya ona ũhingĩte maitho. Ona rĩmwe ũkahingũria because you want to see the reality. But what there is, hena wĩtĩkio. When we apply faith thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, wĩtĩkio witũ nĩ ũrĩgĩaga na ihinda rĩa gũtuĩka realistic thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrenda mahanĩke. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu mũrango wa 5 verse 15 atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ihoya rĩrĩ rĩhoetwo thĩinĩ wa wĩtĩkio. The prayer made in faith will heal the sick and the Lord will restore them to health. Bwana asifiwe. Mahoya macio mangĩhoywo na wĩtĩkio, mũndũ ũcio nĩ ekũhona, Mwathani nĩ ekũmũhonia angĩkorwo nĩ erekeire mehia amuohere. Mwathani arogocwo. It is about the prayer of faith. Ihoya rĩa wĩtĩkio. Ũkeraga Mwathani, Lord, ĩtĩkĩra kuongerera wĩtĩkio wakwa hinya. Jesu nyongerera. Hallelujah, Jesu nyongerera. Aguo wĩtĩkio. Enie Jesu nyongerera. Aguo wĩtĩkio. Nyongerera. Gĩtugĩ kĩu kĩngĩ nĩ gĩtugĩ kĩa ũthingu. Ĩro ũcio mũriganĩtie nake, ũthingu thĩinĩ wa mahoya. Apply righteousness in prayer. Na ũthingu nĩ mũtũrĩre waku. It is about your life. Mũtũrĩre waku ũrĩa ũratũra nĩ ũraringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte.
no wega turore mitugo ĩrĩa tũreka, maũndũ marĩa mothe tũreka nĩ mararingana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu mũrango ũcio wa 5 verse 16 atĩ the prayer of a righteous person is powerful and effective. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩkoragwo na hinya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩkoragwo na hinya. Koguo no nginyagia wĩrore mũtũrĩre waku, ũrĩa we wĩikaraga na andũ arĩa mũriganĩtie nao, ũrĩa we wĩkaga biacara ciaku, ũrĩa we wĩkaga maũndũ maku ma mũtũrĩre. Mwathani arogocwo. We must check, wĩke kĩndũ tũgwĩta cross check thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩgetha ũhote ku understand na kũmenya atĩrĩrĩ, Mwathani arabatara ũthingu ona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩgetha ahote gũkũhingĩria maũndũ marĩa mothe ũrenda. Gĩtugĩ gĩa gatano na kĩa mũico nĩ ũhoro wa kũhũthĩra rũgoco thĩinĩ wa mahoya. Praise in prayer. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ĩro se mũriganĩtie nake kĩgoco thĩinĩ wa mahoya. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa 16 verse 25 to 34. Hĩndĩ ĩrĩa Paũlũ mena andũ angĩ na Sila maikirio korokoro nĩ tondũ wa kũhunjia ndũmĩrĩri ĩrĩa njega, na maikirio korokoro nĩ tondũ wa wĩtĩkio wao, maikirio korokoro nĩ tondũ wa kũrehe converts aingĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Moenire no wega tu magĩe na ihinda rĩa mahoya makĩmũgocaga Mwathani. Mwathani Jesu arogocwo. Thimwe mũtũrĩre ona waritũha, it is good to apply praise. Mwathani arogocwo. Ona ũkĩruta mawĩra maku no wega ũgekaga atĩa? Ũkagoca Mwathani. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga wega mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya magocaga, hĩndĩ ĩrĩa mahoyaga makĩgocaga, hĩndĩ nacio ihingo cia njera cikĩtuĩka cia kũhingũka. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna ihingo nyingĩ cia wanahingĩrĩrio, kwĩna maũndũ maingĩ manaiguo nĩ andũ, na andũ no nginyagia makĩarie tondũ andũ mena tũnua. No kĩndũ kĩrĩa kĩamana nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ihingo icio wekĩra nawe kũgoca Mwathani thĩinĩ wa mahoya ũrikĩrĩte mũno, Mwathani nĩegũtuĩka wa kũhingũrĩra. Mwathani Jesu arogocwo. Kwĩna mĩnyororo, kiugo kĩngĩ kiugaga atĩ mĩnyororo ĩrĩa yothe yohete kĩhingo ĩgĩtuĩka ya gũtuĩkanga. Bwana Yesu asifiwe. It was like a magic, but it is the presence of the Lord that was there together with those dear great people. Bwana asifiwe. Ni minyororo ĩgĩtuĩka ya gũtuĩkanga, Ngai akĩonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ acio. Minyororo nĩ mĩingĩ yana handũ angĩ. Yana handũ thĩinĩ wa ũrevi-inĩ, yana handũ aitũ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno twanarora manoho na family citũ. No Mwathani aratũririkania that when we apply praise in prayer, tũkĩgoca Mwathani ona tũkĩonaga kwĩna mathĩna, nake Ngai no arĩũkaga. Mĩnyororo no ĩrĩtuĩkanga, ihingo iria cianahingwo cia maũndũ mega maitũ no cirĩhingũka, na nĩgetha tũkĩonera mawega ma Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, ti toho gũtũragia ndungata ya Ngai, ti toho gũtũragia ndungata ya Ngai, nĩ ndakenirio nĩ
mwathani agocwo kanitha rekei tuhurire Ngai witũ tondũ wa kiugo gĩake acoka tuhurire mũtungatĩri rũhĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire rĩrĩa kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ rĩkũrĩka ũiguaga mũndũ titũhũgũturagia ndungata na igũrũ titũhũgũturagia ndungata ithaga kenirio nĩ mũthurio rĩa wakorire nyorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ agĩtarĩra gacĩra ka mũtharaba na ndatuĩria rĩtwokĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ rĩkũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũhũgũturagia ndungata na igũrũ titũhũgũturagia ndungata ithaga nyambure marĩra njane nĩmokĩrĩire mũrabi waku Musa na nyota ciao gũtirĩ mũtĩ wa bara ũharĩrĩirio ona wagũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ rĩkũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũhũgũturagia ndungata na igũrũ titũhũgũturagia ndungata ithagai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ rĩkũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũhũgũturagia ndungata na igũrũ titũhũgũturagia ndungata ithagai bara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũhũgũturagia ndungata ithagai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũhũgũturagia ndungata na Nĩtũhoe. Thengio Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega waku ũrĩa ũtũrehete nyũmba-inĩ yaku, naguo ũgatũikaria gũkũ tũgakuona kũgerera nyĩmbo, tũgakuona kũgerera maũira, tũgakuona ona kũgerera ithomo, tũgakuona kũgerera mahunjio. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ watũrehe face-inĩ ĩngĩ ĩrĩa Mwathani ya kũrehe indo iria ũtũhete tũcirehe nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha cituĩke cia kwamũrwo nĩwe na nĩgetha cithi wĩra-inĩ ĩrĩa ũngĩenda. Twacineana moko-inĩ maku Mwathani. Ici nĩ imwe cia iria ndungata ciaku cihete nĩgetha cirehe nĩgetha Mwathani wĩra waku wa injiri ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Twacineana moko-inĩ maku rĩu twahoe ũtuĩke wa gũcirathima, twahoe ũtuĩke wa gũcitungata, twahoe Mwathani ũciamũranie na iria ingĩ ona iria ciatigwo mĩhuko-inĩ itũ Mwathani, onacio twacineana moko-inĩ maku ũtuĩke wa gũcirathima, ũririkane mawĩra marĩa tũrutaga nĩgetha cituĩke cia kuoneka tũrehe kũrĩ we Mwathani. Ũtuĩke wa gũtũrathimĩra mawĩra mau me ma mĩgũnda, me ma ũrĩmi, me ma kwandĩkwo ona me ma biacara, ona tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa marutĩte kũgerera pay bill, ona twamaneana moko-inĩ maku ũtuĩke wa kũmoya moko-inĩ maku Mwathani, ũmarathimĩre kĩrĩa matigwo nakĩo Baba mwega na mũigua tha. Nona koguo ngumo na woci-inĩ ciaku twagĩcineana kũrĩ we rĩu, tuĩke wa gũcitheria na ũtuĩke wa gũcitũma wĩra-inĩ waku wa injiri cirathimĩtwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Amen. Gwanerero ndĩna gĩkeno njuge Mwathani ndĩũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani ndĩũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya ngwatanĩro theru tũikare thĩ, rekei tũikare thĩ ithuothe. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na maana ti therũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai mũiyũkire thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria. Na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwenyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Reke tumbũrĩre Ngai mehia maitũ ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa twĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa twĩka maũndũ maitũ. Twĩkagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ mahĩtia maya maitũ. Twamarikana nĩtũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkuĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha Ngai witũ irwo nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte na ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nawe Ngai mwene hinya wothe, we ũrĩa we ithe witũ wa igũrũ, na we ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na nĩ megũikĩrĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na amwehererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na amũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe ithuothe ihoya rĩa tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ ũhuru wa metha yaku, no we Mwathani witũ, we mũtugo waku kũnania kũiguanĩra tha, nĩ ũndũ ũcio tũkaga gũtũma we Mwathani ũiyũirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ na mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩthio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũmaitũ tũtũre thĩinĩ wake ona atũre thĩinĩ witũ o ta ũguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuire mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, na ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ wĩiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie o tũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici na iria woe wombire, na nĩcio mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciyũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkana guo na kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake nayo ndathime, o ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akiuga atĩrĩ, kai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũyũ nĩgetha mũndirikanage.
ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ agĩkĩoya gĩkombe, ningĩ arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmanengera akiuga atĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe, gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa yaiturwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Ũũ nĩguo mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku, nĩ ũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo, nĩguo kona muoyo ũtagathira. Ka ũrĩe gaka nĩgetha ũririkane atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, na ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Amen. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩitirwo nĩ ũndũ waku, nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo. Tanyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia vyo, damu ya Yesu, oi damu ya Yesu.
gacokoroge kwĩ Ngai o igũrũ na kuothe kũgĩe na thayũ andũ nao maiguane nĩtũgũkũgoca na ningĩ nĩtũgũkũgatha nĩtũgũgũturĩria ndu nĩtũgũgũkumia nĩtũgũgũkwĩra nĩ athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ ithe Ngai ithe mwene hinya wothe mwathani witũ Jesu Kristo mwana ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe we mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma thĩ ĩno ĩtĩkĩra kuoya ihoya ritũ we ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na roho mũtheru we igũrũ mũno mũno ũtheri-inĩ wa Ngai ithe witũ Amen. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Rekei tũrũgame na nĩgetha tũikie mathĩna maitũ mothe. Mathĩna maitũ mothe. Kristo. Mawĩra mothe ma shaitani. Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo. Mawĩra mothe ma ũrĩa mũũru. Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo. Nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ. Amen. Nĩtũkũgatha Mwathani tondũ wa hau twakinya. Nĩtũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ibada njega. Na ndacoka Meru ndĩmere atĩa. Na nĩndakena nĩ gũtungata hamwe na inyuĩ. Ndĩmakethie. Thank you. Rekei twamũkĩre kĩrathimo. Ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku Mwathani na nĩgetha tũiyũkie thĩinĩ wamo. Nĩ watũrĩithia kũhetũkĩra kiugo gĩaku nĩtwakũgoca na nĩtwakwarĩria ithe witũ. Mathĩna maitũ mothe twamatiga mũtharaba-inĩ waku. Gĩtĩkĩra Mwathani Ngai ithe witũ tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Tume Mwathani Ngai ithe witũ ngoro citũ ciĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ atĩ maũndũ maitũ mothe no marĩgacĩra. Tũteithie gũtuĩka Kristiano a gũkũhoyaga na mana ti itherũ na tũhũthĩre principles iria watũteithia mũthenya wa ũmũthĩ gũcimenya. Na nĩgetha Ngai ithe witũ tũgatuĩke aira a ũhoro wa wĩka waku. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete. Onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene hinya wothe kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogia hamwe na mĩciĩ yanyu kĩrogia hamwe na mabiacara manyu. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrogia hamwe na ciana cianyu iria mwĩciarĩire ona arĩa mũikaraga hamwe nao. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrogia hamwe na indo iria mũkoragwo mwĩnacio mĩciĩ yanyu. Mahiũ marĩa mũigĩte thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrogia hamwe na inyuĩ kumagia rĩu hingo ciothe tene na tene. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Kiumagarai mũgatungatĩra Mwathani na mũgatuĩkia Akristiano ahoi na nĩgetha Mwathani nĩ arĩmwĩkagĩra hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru. Rekei tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Andũ a mũthamaki